Murimu wa Haemophillia nĩ thĩna ũcũngagĩrĩrio nĩ mũrwaru kwaga cells imwe thakame-inĩ nĩcio platelets iria irigagĩrĩria mũndũ kura ihinda iraya na makĩria rĩrĩa atihio. Charles Kibe akoretwo akĩrũa na marũrũ ma mũrimũ ũyũ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 30, thĩna ũrĩa aratũtarĩria aciarirwo arĩ naguo, ona gũtuĩka wamenyekire arĩ na ũkũrũ wa mĩeri 6. Kũringana na Kibe, thĩna wake wamenyekire kumana na wũimbo wa mahinda kwa mahinda marũngo-inĩ ma magũrũ ũndũ ũmwe na moko, na thutha wa gũthũrimwo akĩmenyeka arĩ na mũrimũ ũyũ, agĩtũtarĩria thabarĩ ya mũrimũ ũyũ ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ. Moka rĩu ũguo gwĩcũgia mwana gũkũ mwana akaimba. Kwa napata hedhi, nikivaa pad na vaa pad kila baada ya lisali moja. Kwa hivyo ikabidi nikuwe na zoea kutumia pampa. Ahmed Nur no mwana ũmwe gatagatĩ-inĩ ga ciana iria irarũa na marũrũ ma mũrimũ ũyũ, nyina agĩtarĩria mũrũwe amenyekire arĩ na thĩna ũyũ arĩ na ũkũrũ wa thikũ 3 na nĩ thutha wa thakame kura ĩtegũtigithĩria. Kufanyiwa circumcision without any surgical procedure. Mtoto alibleed for almost 11 good hours. Mpaka damu imeisha. He lost a lot of blood, like 4 points of blood. Na mtoto ni 3 days old only. Arwaru aya maratũtarĩria mathĩna marĩa makoretwo magĩtũngana namo. Kibe akiuga atĩ mawĩra maingĩ angĩhota kũruta, kuona no ihinda rĩothe thakame ĩngĩambĩrĩria kurĩra na thĩinĩ atekũmenya, na akorwo ũgwati-inĩ ona wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa ũnyihu wa thakame mwĩrĩ-inĩ wa anemia. Nguo tu ikimdara ama akirusha tu mguu hivyo ana bleed. So ali bleed for almost 10 days hivyo. Tondũ wĩra wa thitima wĩkoraga nĩ ũrahamba igũrũ wa ngathĩ, nĩ ũrakua mawaya nĩ maritũ, no njĩkĩraga cora nĩ ũgũbatara gũkue betiri. Ũrona kawĩra ona kauma kanini rĩ ndĩhota kũruta wĩika, no nginya ũkorwo na andũ erĩ ũngĩ kawĩra ũngĩrutire wĩika. Dalili cia mũrimũ ũyũ nĩ hamwe na mũrwaru kura ihinda iraya rĩrĩa atihio, kũnogerera, wũimbo wa marũngo matiganĩte, marũngo kũhiũha, gũturwo nĩ mũtwe, kũnunuha mahinda kwa mahinda gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Mũrigiti Victoria Kithiji agĩtarĩria mũrimũ ũyũ nĩ wa kũgwatanio na njiarwa, ona gũtuĩka arume kaingĩ nĩo magũmagĩrwo nĩguo. Ũngĩrora guoko gũkũ gwakwa gũtirathiĩ straight biũ, tondũ nĩ kwa bleedaga tene. Rĩu gũkĩhona gũtegwĩka atĩa gũtegũthiĩ biũ. The same apply na joints cia magũrũ. The gums also get injured. These babies don't stop bleeding, and so they come to hospital with clots around the area of injury, and when these clots are removed they keep on bleeding. Ũmũthĩ thĩ yothe ĩkĩririkana arwaru arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ. Arwaru gũkũ bũrũri-inĩ mahoete thirikari gwĩka mĩtũkĩ harĩ gũkinyanĩria mĩbango ĩrĩa ĩrabatarania ya gwĩkĩranĩra ngirimiti na mabũrũri marĩa maheanaga ndawa ici, kuona ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 mĩhĩtũku gũtikoretwo na ndawa. Na mũtwĩtĩkĩrio na ithuĩ ta andũ a Kenya arĩa tũragerera thĩna mũnene mũno nĩ ũndũ wa kwaga ndawa. Ndawa twaheo nĩ donors kuma tha cia nja nĩ iraga gũtũkinyĩra thibitarĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.